Thukuru-inĩ wa mũthingi wa AC mwena wa Olkalau nĩkuo gĩkundi kĩa athomi kuma kauntĩ ya Nyandarua gĩkinyanĩirie ũtungata ũcio ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kauntĩ ya Nyandarua o hamwe na anyiti itemi angĩ, mũingĩ ũkĩgĩa mweke wa gũthũrimwo na kũrigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte. Na no tũraria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthumbũra andũ aitũ mũno thĩinĩ wa Nyandarua County, mũno mũno mũrimũ wa hypertension, tondũ andũ aingĩ a gũkũ gwitũ Nyandarua nĩ maikaraga mena mũrimũ wa hypertension matekũmenya mena mũrimũ ũcio. Kũrĩ na ũhoro wa gũtarĩrio ũhoro wa mĩikarĩre nĩ ũndũ wa blood pressure na diabetes, na nĩ kũrĩ na ũhoro wa magego, nĩ kũrĩ na ũhoro wa general consultation na nginya ũhoro wa kũrutwo thakame kana mũndũ ũrenda kũheana thakame. Ũguo nĩ tũreciria ũrigitani ũcio nĩ ũgũkorwo ũrĩ kĩanjĩrĩria kĩega kĩa Nyandarua County Professional Network nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩthoma na tũkĩmenya atĩ nĩ atĩa tũngĩhota kũgacĩrithia ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ kwĩyumĩragia gũthũrimagwo mĩĩrĩ yao na matarĩ arwaru nĩguo makahota kwamũkĩra motaro megiĩ mĩrĩre mĩega na njĩra cia kwĩgitĩra na mĩrimũ ĩtiganĩte. Nĩ tũraria ũhoro wa nutrition services, ũrĩa andũ mangĩhota kũrĩa irio wega na nĩguo matigakorwo mena mathĩna ma mĩĩrĩ. Nĩ tũramatarĩria ũhoro wa irio iria, ũrĩa irio ciagĩrĩire kũrĩo. Twĩna nutritionist aitũ gũkũ, na no tũraria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthumbũra andũ aitũ mũno thĩinĩ wa Nyandarua County. Aikari arĩa marigitĩtwo nĩ makenereire ũtungata ũcio, makiuga mĩhang'o ta ĩyo ĩbatiĩ gũtabanagio kaingĩ kuona ĩrĩ na ũguni mũnene makĩria kũrĩ arĩa matarĩ na mbeca cia kũrĩhĩra ũtungata wa kũrigitwo. Kwĩna free medical check up, no nĩ ndagĩũka na ndathiĩ ndathiũrũrũka rumu ciothe na nĩ ndathondekwo, nĩ ndatarĩrio wega ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ndinonwo ndĩna thĩna. Ingĩmera othe makeyumĩria tondũ no wage kwĩyumĩria, wage kũmenyeka mũrimũ ũrĩa wĩnaguo, ũgacoka ũtũmĩre mbeca nyingĩ na mũthenya wa ũmũthĩ services iria tũraheo nĩ cia tũhũ. Ngĩkĩheo ndawa, na ndawa icio nĩ indeithĩtie mũno tondũ rĩu nĩ cionekana nĩ ira reduce pressure ĩrĩa yarĩ ho. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.